Njoroge wangithĩnjiwe mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega mũno niĩ ndĩ na kaũru. Nĩ wega ũguo. Ona niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Nĩguo. Gwakwa nĩ kwega. Family ndĩrĩ na ũru. Ona bũrũri wakwa ndũrĩ na ũru kũrĩa ndagerera. Ona niĩ ndingĩ complain. No kwĩra Ngai nĩ wega. Tondũ kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo ti kĩa nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. I think it is the greatest gift. Mwĩrore kĩheo kĩrĩa kĩnene Ngai agĩkũhe gũkorwo wĩ muoyo. Rĩu rĩ nĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa gatatũ. Mweri 5 mweri wa 11 mwaka no ũraitĩka ũyũ. Na rũcinĩ rũrũ arĩ mũthenya wa Wednesday rĩ. Ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yaku rĩ ndũngĩaga mũndũ gũtũmĩire kiugo kĩa rũcinĩ. Ndĩga atĩ nĩkĩo ũrarora. Aca no ngĩenda ndĩkĩrute rĩ no nguthũke o handũ tondũ mũndũ gwĩtwo Maina wa Famu nĩ atũma. Kiugo kĩa mũthia arauga tũthome Zaburi 125 mũhari wa mbere na wa kerĩ. Nĩguo. Arĩa mehokete Mwathani mahana kĩrĩma gĩa Zayuni. Kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka ona atĩa na gĩgũtũũra kĩhandĩte nginya tene na tene. Arĩa mehokete Mwathani mahana kĩrĩma kĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka ona atĩa na gĩgũtũũra kĩhandĩte nginya tene na tene. Amen. Yani ũngenda gũtũũra wĩhandĩte tene na tene rĩ ũngenda gũkorwo hana kĩrĩma rĩ ũngenda kwaga kwenyenyio nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ rĩ wĩhoke Mwathani. Ngai arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good. All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Kamau. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega na tũrari ũhoro wa Ngai ũrĩkũ Njoroge. Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ngai ũrĩa warĩ kuo. Ũrĩ kuo no gũtũũra. Ũcio nĩwe tũgũtũũrĩra. Ngai ũcio tacenjagia. Nĩguo. Ngai ũcio tacenjagia na mahinda. Ngai ũcio you know God does not change. Magana ake ate we no agũkwo ate ningi ume haha ũthiĩ gai wa ngaku. Aca nĩ Ngai ũkũmũikia mũhuko ũthiĩ nake kũrĩa ũrathiĩ. Aca tarika nĩ boro ina gwatirĩrĩ Mwathani ti makofo mbura yoka mwĩkĩra na rĩrĩ riũa rĩa nene kamũikia rungu rũrĩrĩ. Mwathani ti makofo mbura yoka mwĩkĩra na rĩrĩ riũa rĩa nene kamũikia rungu rũrĩrĩ. Nkega thegi ndithete gakarikana gatiribete mwetwa tene umuthi ni tariki 5 mweri wa Novemba mwaka wa 2025 ithaa rĩa thaa 1:30 nĩ gũkorwo na mũmbunge wa Kigumo etagwo Kamau wa Munyoro. Nĩguo tũkorwo nake tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa ũteti ũrĩa gariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Ũmũthĩ ndĩ mwendia nĩ macĩ tũgũkorwo na andũ megwĩtwo Milescope Ventures Limited matwenderie ng'ũndũ. Nĩguo maũndũ ma mothe no nginya tũtwarithanie mothe. Nĩguo tũgathomithia andũ ũhoro wa mĩgũnda tũgathomithia andũ maũndũ moteti tũkarehe mawakiri tũkarehe marĩgĩtarĩ mothe nĩ maitũ. Good. Yes. How payroll cartel is milking Kenyans. Nida akimakatire Kamau. Kwĩ andũ mandĩkĩtwo gwa thirikari wĩra wao nĩ kũgeria gũkama mbeca cia thirikari na njĩra ĩtagĩrĩire. Ĩmwe nĩ kũrehe andũ a wĩra gũtarĩ nĩ tũtaga ghost workers. Ghost workers. Ghost workers ũgakora atĩ Kamau kũ mũndũ ũrĩhagwo mũcara na gũtirĩ mũndũ tocio ũrutete wĩra. Na mũico wa mweri rĩ account yo nĩ ikagio mbia no gwathuthurio gũtirĩ mũndũ tocio onekaga wabici akĩruta wĩra. Acio angĩ nĩ kũhũthĩra maratathi ma kumio ma gĩthomo ma mathara matarĩ makinyanĩru fake academic papers. Mũndũ agakorwo Kamau ekire atĩrĩrĩ wandĩkirwo wĩra wa milioni 1 tondũ wĩna degree no ndũrĩ ũgũire ũkĩo ngiri twandĩkana ũtarĩ wĩra. Haya angĩ nao nĩ gũcokia thutha rĩrĩ mũthenya wa gũciarwo magacokia thutha kana makaũrehe mbere nĩgetha ndakaume wabici ndakaritae tondũ kwagĩrĩire kũrutana na mĩaka 60 nĩ 65 kana 60 nĩ mĩaka 60 rĩu nĩ 60 rĩu ngoni ta mwarimũ Njagoni rĩ ithĩ ndaritaire handũ ha kĩrĩa yake rĩtagwo atĩa birth certificate yake rĩ igacenjio date kana akaiga aciarirwo 19 mbere ũguo nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata. Haya acio angĩ nao nĩ kũheo njoherera maita merĩ ũkaheo allowance ici maheagwo watũmwo Naivasha watũmwo Mombatha mwathi wĩra nja ĩkagũthwo double no magayanaga na rĩrĩ na timu ya HR. Haya ĩyo ĩngĩ nĩ andũ mũgĩka rĩrĩ kĩndũ
gito job group manipulation ugatwaro job group ile tagireire kana ugatwaro nagie wa group ukahe mushara wa group ngania no rutaga ira group ye ohoro cio wa thuthurio na wahithurio ni minister Joyfrey Roko uraraugire magana na magana marutira amugire marathuthurio ni tondu uria makoretwo makiya bururi mbeca na njira icio mwiroreri twatariria haya undu cio ngikuringana na bicara ikirirwo hane ati thirikari no rathi na mbere na gwika mihango yo honokania kuria mwena wa West Pokot kuria na Elgeyo Marakwet kuria kuragire na matuika haya tugithika theti ya The Standard ni undu wa mathaa sikushtuka kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita humu nchini. Sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchini jirani na kuanza vita humu nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amiri jeshi kuu na simba jike. Hebu soma tena na utueleze nani kasema hivyo. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amiri jeshi kuu na simba jike. Manake sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita na vurugu humu nchini mwetu. Hao watu nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amiri jeshi mkuu na simba jike. Amesema hivyo ni SS Hassan. Ni wakati alipokuwa akiapishwa ama akila kiapo kule nchini Tanzania kama rais. Joroga wakati jina he mudurado mira message ire ando itu maranyarirwo muno Tanzania muno tari mararugamilio murarugamio yani mwacamanio na nyuko mukamba mukarugamio mugakomithio ramine ngari yanyu igacekwo nginya mukahugweta kuhurwo tero na hindi o mukahurwo tero mugakomithio ramigoro na hindi o mwina marwa makorwo mwe bururi ucio mugacoka mukerwa atiriri ona mwina marwa maguikara thiko 30 muikara wiki imwe tu na aria mararuta wira ucio ni askari jeshi nchini Tanzania jeshi la polisi oromwe wa East Africa riha oromwe wito Joroga wa East Africa wiha agikora andu itu maranyarirwo bururi-ini wa Tanzania he mundu andumira message arajira mundu wao aranyarirwo kou arathumburirwo kou bururi wa Tanzania. Sikushtuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita humu nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amiri jeshi kuu na simba jike, akasema rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Alipokuwa akiapishwa. Niulize. Hebu nikuulize swali ndugu. Niulize. Waliotoka nchi jirani, hii nchi jirani ni gani? Ni sisi. Alikosema kwa jirani kwa ungua, alikuwa na maanisha kwa jirani mgani? Sisi wa Kenya, sisi. Kwa hivyo bado kuna ile chuki nchi jirani kwa jirani. Jirani mwatuuliza nini sisi? Utanipa nini mimi? Tugomera mohoro. Reketabe turore by the way kuna impact impact ile kugia ri. Kamau nitugiraga indo nyingi muno bururi-ini wa Tanzania. Nitugiraga indo cia mahiu yani raw materials cia mahiu ungiuria amati ni wa raw material ni megukwira indo ta soybean, indo ta maize germ, indo ta sorghum icio ciothe iragwo kou na ni ikugia goro tiga oguo riu na tondu maragika oguo na tondu marona magika ogu indo kwa igite double maisha maritohete muno muno nginya ndio marararira uti na kui rikira ingienda ri na tigukenerera hindi ya ndume na thina ri athungu aria mathiaga kwao ri agendire okay Kenya is very peaceful jirani yako na anachukua amani kwa jirani kwa ungua kwa jirani wetu kwa ungua njooni mkwetu anipe nini mimi tanipa nini huyu jirani Lomera mohoro ni aya ugana kwa ni naithie mwirore na baita SMS ni 22488 kana uthie hari YouTube channel itu ya Inoro TV wathi hau ni tukwaraniria reke ni njokere na mohoro maitu ma ithaa riri ya thina shara. Good morning.
ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwarana ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ otoguo ndakwĩra maithaa rĩrĩ rĩa thinacara niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Andũ 27 aikĩro itiganĩte nĩ maikĩtio ngono hĩndĩ ya igeranio cia KCSE mũthenya wa ira gũkũ magĩkuruhanio na ciĩko cia ũici wa igeranio nacio thimũ 17 ikĩnyitwo thukuru-inĩ itiganĩte mwena wa Marsabit kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nakuo borithi nĩ marathuthuria ũrĩa mũrutwo ũmwe agĩire gwĩka kĩgerio nĩ thutha wake kwĩrĩkana nĩ gũtũgũgio na gũteanĩrio mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a. Gitonga wa Bini Marikiti wa mohoro nari na riboti na makiria. Kaunti-inĩ ya Turukana thukuru wa Nakoret andũ atatũ nĩo maikĩtio ngono arĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa ceceni mũteithĩrĩria wake na mwarimũ ũmwe. Kaunti-inĩ ya Samburu thukuru wa airĩtu wa Moi andũ atatũ arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno mũteithĩrĩria wake na mwarimũ ũmwe nĩo manyitĩtwo magĩthoga kĩgeranio. Kaunti-inĩ ya Kericho andũ atatũ nĩo maikĩtio ngono thukuru-inĩ wa kũinũka wa Kericho. Atatũ aya arĩa nĩ arutwo a university megwĩtuĩte arutwo a secondary na kũgeria gwĩka kĩgeranio gĩkĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Siaya thukuru-inĩ wa Rachar andũ atano nĩo maikĩtio ngono arĩ hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ, mũrugi, mwandĩki wa thukuru, mũrũgamĩrĩri wa ceceni na mũrutani ũmwe othe magĩcũkĩrwo ũici wa kĩgeranio. Kaunti ingĩ igũmĩirwo nĩ ũici wa igeranio nĩ hamwe na West Pokot andũ atatũ magĩikio ngono, Nairobi andũ 2, Moyale andũ 9, Marsabit andũ 8, Kitui 3 na Nyanza 5, othe magĩtwarwo ceceni-inĩ cia borithi iria ikuhĩrĩirie. Thimũ 17 nĩ inyitĩkanĩte thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Marsabit na irĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa DCI kuona njĩra njerũ ya kũiya igeranio ĩrathugundĩrwo rũrenda-inĩ rwa Telegram kũhetũkĩra ngurubu iria tũrĩ anĩme tũrahũthĩra kwenderia ciarĩ arutwo na arutani anene maratathi ma maheni ma KCSE. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga borithi nĩ marathuthuria gĩko kĩa mũrutwo ũmwe na ũrĩa ũrerĩkana araheirwo ndũgũgio na kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mũciĩ kwao itũra-inĩ rĩa Kĩaga Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ĩno, na thutha ũcio ahonokio nĩ mũndũ wa wendi mwega atetwo mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a. Kenda thaa 10 thiĩte nĩro tũrabũrĩirwo thimũ kuma Makuyu police station tũrorio kana nĩ twĩ mũhana ketagwo Wycliffe, tũruga ĩ nĩ tũmũĩ, tũrorio kana nĩ umaga Ngoma, tũruga aca, tũrorio kana gũ kĩndũ abũthagĩra, tũrauga aca, tũrerwo kũu na abana ta mũgũrũku. Ndarĩ akorwo agĩtĩra cukuru na ararĩ form 4 ya gũcokera, ndacoka ndaririkana gũtĩna form 4 ĩngĩ angĩcoka ngĩitwo nĩ ngoro mũno, ngona rĩu mwana wakwa nĩ anyarirĩrwo mũtũrĩre. Arutwo makĩria ma 9,000 nĩo mareka kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũgathira tarĩki 21 mweri wa 11 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gitonga wa Wambui. Nĩ wega mũno Gitonga wa Wambui. Kũrĩ na mweneni wa mũgomo wa arutani a university ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 gũthira na thutha wa thirikari kwĩranĩra kũrĩha thirĩ ũrĩa marĩ naguo na matĩna merĩ. Mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge, minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩ augĩte atĩ thirikari nĩ kwamba kũrĩha nuthu ya thirĩ ũyũ wa ciringi bilioni 7.9. Masawadi ya mũrithini Marikiti wa mohoro na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya bunge ya kithomo, ciũngano cia arutani a university, ministry ya kithomo na ya kĩgĩna kĩonanĩtie mwĩboko wa kũthira kwa mũgomo wa arutani a university thutha wa thirikari kũgerera ministry ya kĩgĩna kuga nĩ ĩkũrĩba thirĩ wa ngirimiti ya wĩra ya mwaka wa 2017-2021 wa ciringi bilioni 7.9 na matĩna merĩ. Will the unions urge this honorable committee to prevail upon IPCCF, Ministry of Education, and the National Treasury to release the outstanding 7.9 billion at once to fully implement 2017-21 CBA? The government committed to fund the CBA in 2 installments. That is 50% in financial year 25-26 and then 50% in 26-27.
27. Gusanio ya girimiti ya uruti wa wira ya mwaka wa 2017-2021 ikoreto igeikanĩrio gatagati-inĩ ga ciama cia arutani ya university, komishoni ya kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra SRC na kĩama gĩa kũramata thukuru cia university gũtekuoneka kĩbonia nginya rĩrĩa igoti kũgerera mũnene wa watho rĩarutire watho mbeca icio irekererio ĩndĩ gũtire ikinya rĩatacũkirio nĩ ministry ya gĩthomo. Of that spirit of give and take, despite the sufferings that has happened, we just need to be guarantees that the remaining balances will be paid according to the agreements that have been done. But I support the offer that has been given by the government. If SRC was here, I would have asked them, how did you arrive at 624? Because, Chair, the person that has confused everybody up to where we are today is an animal called SRC. That proposal was to be accepted. The difference between the first payment and the second payment is slightly over 6 months. Na kuona bari ya ndegwa igere ikuru wa nyeki ni ekorogo gwatini kiungano gĩa kũramata thukuru cia university kiugite wona arutani metekera gucoka wira thukuru ni ikuongerera thikũ cia kuthoma aciari matekurĩbwo naki. We can assure this honorable house that the university senates will be able to meet with all leaders and student leaders and come up with an amicable solution on how to make up for the lost time. And that's the more that if we agree now, we shall be having a lesser problem. But if they keep outside, it can then even lead to losing now the entire semester. Ona gũkĩrĩ ũguo kamiti ĩno nĩ bete mũkana thukuru cia university kũbe mĩkana mĩrũrũ arutani arĩa makoretwo mũgomo kũbutwo wĩra. No worker shall be intimidated or victimized. That is something that we as a committee are really insisting on. No worker shall be victimized, and more importantly, let the strike end today the way the SG has done. Yeah, you have achieved tremendously a lot. Maya mokete rĩrĩ ndereti ya girimiti ya wĩra ya mwaka wa 2025 2029 ĩrĩ metha-inĩ ĩkĩarĩrĩrio. Na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana thirikari nĩ kũbingia ciĩranĩro ciayo nĩguo kũbe mweke arutani a thukuru cia university gũcoka thukuru na kũnina mũgomo wao ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 7. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya Bururi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku twambe twĩkĩrĩrwo hantu gĩcokanĩra kũhanja ciĩgiĩ ministry ya gĩthomo kũruta mĩtaratara ya gũkinyanĩria gĩthomo thukuru-inĩ cia senior secondary iria irambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2026 kũrĩa arutwo megũkorwo makĩingĩra grade ya 10 nginyagia grade ya 12. Icio tũcokanĩra nacio reke twambe twĩkĩrĩre mani mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Nĩ mĩaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inooro TV yambĩrĩirio na mĩaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa ũtuonetie we mwĩroreri wa Inooro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma, no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cio ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Na rĩu Inooro TV irakũngũĩra mĩaka 10 turauga happy birthday Inooro TV. Nikinyaburo siena kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Ikarana nie tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *279#. Niwega muno ni undu wa gutwarana na ithuĩ. Ministry ya githomo ni rutite mitaratara kana mitaratara ya gukinyaniria githomo gĩa thukuru-inĩ cia senior secondary kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa 2023 kuria arutwo maraingira grade ya 10 nginyagia grade ya 12. Mitaratara ĩno ithathaũrĩte mũbangĩre wa mathomo na ũrĩa mabatie gukinyanirio, na hamwe na ũguo no irongoreirio ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa mathukuru ũbatie gutwarithio. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwitũ Wangũi wa Mwangi aratarĩria ũhoro wĩgiĩ bithi o mitaratara-inĩ ĩno yugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ bithi cia cukuru ciothe cia gũkomwo ĩrĩkoragwo arĩ ciringi 50,000 na 544 o mwaka. Meharĩria-inĩ ma arutwo a gĩthomo gĩa CBE kũingĩra gĩkĩro gĩa senior kwambĩrĩria mwaka twerekeire wa 2026, Ministry ya gĩthomo nĩ ĩrekereirie mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩgiĩ thukuru cia senior. Kũringana na mĩtaratara ĩno, thukuru ciothe ifatie kuheana mathomo ma mierekera kana pathways itanyiheire 2 kuringana na indo iria marĩ nacio na miako yao. Mierekera iria arutwo mafatie gucagura ni uria wa STEM, uria ũragitithania mathomo ma science, ukinyanĩria wa kĩrĩu na mathabu, mwerekera wa social sciences na uria wa ati na science ya mathako. Oro mũrutwo afatie guthoma mathomo 7 mana marĩa o mũhaka mũrutwo wothe athome, marĩa nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, mathabu na ũtungata wa mũingĩ. Mathabu magayanĩtio maita merĩ, marĩa marikĩru, marĩa nĩ marutwo arĩa meguthura mwerekera wa STEM, na macio mangĩ matarĩ marikĩru kana essential mathematics, ma mierekera ya social sciences na ati na mathako. Mũrutwo ũtarĩ mwerekera-inĩ wa STEM no acagũre gwĩka mathabu maya mariku, no nginya maumĩrĩre na makĩgeranio gĩake gĩa KJSEA monanie arĩ na ũhoti. Igũrũ rĩa mathomo maya mana ma o mũhaka, mũrutwo nĩ afatie gũcagũra mathomo mangĩ 3 nĩguo ahingie mathomo 7. Maya 3 no makorwo mothe marĩ ma mwerekera wake kana athure merĩ kuma mwerekera-inĩ wake na rĩmwe kuma mwerekera-inĩ ngũrani. Mũrutwo afatie gũthoma lesson 8 harĩ mũthenya, iria nĩ cia mathomo maya 7, na akorwo na lesson 3 cia mathomo ma PE o kiumia, 2 cia mathomo ma ICT o kiumia, na mathomo mothe matukanĩrwo oro kiumia. Mũrutwo afatie gũkorwo athomete lesson 40. Lesson ifatie kwambĩrĩria thaa 2:20 rũcinĩ nginyagia thaa 9:20 hwaĩ-inĩ, oro imwe ya ndagĩka 40. Arutwo aya marĩ grade ya 10 na 11 nĩ maregeragio thĩinĩ wa thukuru na njĩra itiganĩte, no kĩgeranio kĩa mũthia gĩa kũrĩkia gĩthomo gĩa senior magaikĩrĩra magĩtiriha grade ya 12 na maheo certificate ya Kenya Certificate of Basic Education kana KCBE. Kũringana na mĩtaratara ĩno ya Ministry ya gĩthomo, marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia gũkomwo kwa ihinda rĩrĩ megũikara marĩ ciringi 53,000 na 554 oro mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.
wega muno wakuigwa mwagine ndo riboti iyo yaku na niyo yatiri ha mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinashara ni ukwamukira mohoro mangi na njira te nguhi ona cia ndatha ithano ndio koragwo ari hindi ya tafarira ya uge waku ino rerorera kama kawaida itagwa tafarira ya Inoro rucini yukagira muthenya wa Monday nginyagia muthenya wa gatano thinashara nginyagia thaa 3 cia rucini. Good morning haria hothe uri mundu gwitwo Charles Wangodwe kuria US urajira kugeithirie uraiga kugeithirie Kamau no kajira kugeithirie timu yaku ya Tifos Foundation no kaigo mothe mari kuria thukuru ni witagwo Mount Angels kuria Nyahururu town magithii kugeria kumithondeka nigetha igie na uthio mweru. Thank you muno mundu gwitwo Charles na timu yaku ya Tifos. Mutso mari Western nigeithika muno uraiga kuria Mwea nyoni ni nyingi muno rukira mareka ni guciugiriria mukiga gabu mari Western mwathiku gabu mugunda kuria kurwitagwo Mwea tondu ranjira nyoni ni cingihite muno hapa kushout ndio mingi. Haya I wish you very well mugikogo mureka tondu maundu no nginya mugikwo maundu mamwe no nginya mekwo mutu wa nyikiwara tirigeithika muno mundu gwitwo Arsenal Rennes wa kutus arajira rimite Rennes ruwa reita Rennes wa Arsenal geithika muno njo ya Arsenal hwairi rathaka na irakihota. Haya mundu gwitwo Charles Sabasaba geithika muno rega warahurirwo Mr Simon Wachira wa Magunas urajira ni wakenire muno by the way tondu no Cross River line atuheire kana yamukirie Inoro TV wega ukaiga ucokerio mundu gwitwo Simon Wachira acokerio ngatho nake Martin Karugo wakagwathio nake geithike hau na wanyana muthuri gwitwo Dr Francis wanyana mundu gwitwo Dr Francis Goge wakeno umugeithie muno mundu gwitwo Charles wa Sabasaba rekethi hali YouTube channel itu ya Inoro TV na hau ndakora mundu gwitwo Purity wa Jiko gakora Simon Mureithi Simon Njoroge Joseph Maina Jendi Kafwe na mundu gwitwo Peri wa Gakai na ya mwisho ni ya mundu gwitwo David Thairo ni ndamuona uria arauga nyuothe geithikai inyuothe hatari gucagura onao nigetha ndigire Kamau nake akiote kuhutia andu maigana ona. Thank you mwana wa ngathari haha ndageithika muno Mr Jagon asante. Jeremy Damaris kuma kuria Birmingham kuria US long time good morning brother yuri wa Mituba ndakuona mundu gwitwo Kinyambi 1960 arauga etereire gatheti. Gabriel Ithobe kuma kuria Daragwa ona kedali na uru rucine na ya mwisho ni tondu wa mathaari ekegeithie muthuri gwitwo Peter Githinji wa Tropical Peter Githinji wa Tropical ekuria mwena wa Mathira county ya Nyeri ageithike muno na no wageithio ni Boniface Igekadi ndageithika uguo good morning kuma haure ngogeithia 06 Lodge Brothers mageithike muno haria hothe mari ni meyuwe na mucemanio witwo no wakiumia keria kenge ndikwanirira muno 06 Brothers ya mwisho ni Mwagi wa Hirare ni akugeithia rucine ndageithika. Yes Joroge nderwo tiriri kuria US kwina ithurano iria cietagwo cia states na local ngocia meka githurano kia president macoka tamu iri kira mageka cia aria cia ithirite tamu cia ithirite na nderwo tiriri ni cia magavana ma mayors na attorneys na nderwo Democrats marahata ciothe unu wagoi Iowa wagoi Iowa ni aranjira ni nguria na Lawrence Dekere ekuria Dallas na kukurathia atia tondu Kamau nona tene Republican iro ithitio irathana ni mo Republican Trump no wa Republican ithurano cireko cia gatagati wa tamuri kana cia ici koragwo cia mamea magavana na ma attorneys re Democrats ni marahota which could be an indicator ati githurano kiria giukite Democrats makona upper hand gocia Republican de matwarite wega tukusope tikire tucokerie na gatheti ya ciere kana heko ndukenda kuga acha aya wewe ni ndenda kuhorera gwa he ndurenda kuga acha ona umwe ona hatia tucokerie na gatheti ukire mwega mwiroreri wa Inoro TV nie nditawarigia ni ngatho ndiracokia Inoro rigikungwira miaka 10 iyo memerekia kuma riri yahingurire ni ngatho ndiracokeria Inoro ni gukorwo ati ni manyitiriire kuma riri ndanjirie gutwara movie ciakwa kou utihingo matathakagira ni ndiramenya Inoro ni mutuharirie maundu maingi mega na ni njetereire Ngai amurathime na gutire guthiora mitambo
Ni Kenya bro ciana kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kayo ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru kana ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Citizen Duke, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duke, the home of discount. Kana nidere hinya wa gukugoca ona igigakura. Ungenda kwigwatura rwimbo ruru tasikiza tune yaku ihinya star 812 star 789 hash no ririkane Inoro niguo mucie wa aini othe. He andu aria tungiuga ma contributete muno niguo tukorwo twina 0 cases cia polio. Mbere ni 2 tondu WHO ikiama kiria riu kia ugima mwega wa mwiri thiini wa thi ni ikoretwo gitithiriria bururi uyu muno. No naguo Ministry of Health ya Kenya ni geretie muno makiria. Yes, kama hatire ndo tigire gatheti-ini na tukwanjire na gatheti ya Daily Nation ile ratira atiriri ati minister wa uruti wira wa muingi public service cabinet secretary to Geoffrey Ruku arahithuria maundu irai ni uthuthuria wikitwo matuko maingi kuroneka uici uria ukoretwo kuo thiini wa uruti wira wa muingi na uici wikikite thiini wa thirikari nene ona thiini wa thirikari cia county thirikari 11 kana counties 11 ugakora Njoroge wa Githinji kwi andu marihagwo mwisho wa mweri na matirokaga wira ni aruti wira gutari ni ometagwo ghost workers na mwisho wa mweri mundu ucio account yake ni rekirwo mushahara kwina andu angi mafikire maratathi mao nigetha mena fake academic papers wira ono kurihwo besha not kindu ginya mathomeire matohegereire undu ucio wa mbere undu ucio umaga andu aria angi mathomeire undu ucio mieke wacoko karehe inefficiency thiini wa thirikari turio guku kwa thirikari ugakora angi ni macenjirie muthenya wa guciarwo magithie birth certificate ine yao na ndio uria mundu ahotaga agicenjia riria aciarirwo nigetha aikarange wira-ini ni makinyitie miaka ya kuritaya no matiraritaya anake itu makaga wira kana andu aria nini makaga wira kwa thirikari ungithie Njoroge he mbeca cietagwo cia njoherera allowances hindira mwatumwo wira nja ugakora mundu akiheo maita
maita meri ungi nake ri agathie job group area atagireire ru mutugo ucio niguo turerwo haha urarutwo ni ando HR ando aria maroraga aruti a wira makanyitanira ma managers kuiya thirikari na thirikari ire yo mbeca nyingi muno guthuka page 4 ni mabilioni ma mbeca iria cireyo o mweri niguo minister ugwitwo Roko aratwira uhoro uyu awanirire muthenya wa Jumatatu billions of shillings lost every year to rogue workers, managers and cartels. Tigo guru na hare hena rule ate kwenda maginya ma exempted to kuri haigoti ugakirigwa atiriri taigwe while others have been exempted from paying taxes age matire haga igoti yani uranegero mushara uria wagireire tareke tuone ado 4 na 5 ado magana mana matandatu niyo mareketie kunyitukio ado igana 4 or 6 mana ando magana mana matandatu ni manyitukitio magiro ko me mucie maritaite tondu wagithiji ni makinyitie miaka ya kuritaya na uririkanage miaka ya kuritaya Kenya ke watho ni miaka 60 miaka 60 wajagia go processwo county ya Mombasa niyo na ando aige ina ando 96 aria mariketie kuritaya no mararuta wira county ya Githumo ina ando 79 neguo aria mariketie miaka ya kuritaya no matire mararitaya na Ikuru kwena ando 77 magiro korwo me mucie kana mundu agikatwo undu tongi no mundu cio ni aregeire wabici ya thirikari haya ni waigua akorwo ni mishara mararihwo double no tiria mbere ando amatioka riu makoretwo kuo tondu waziri Roko arauga atiriri Kenya's public service has been plagued by ghost workers for a long time. Mundu ndakagwiciria ati moka na thirikari ino acha ni andu matuire kuo miaka mingi muno. Kuringana na watho ni twacenjirie miaka ya kuritaya. Tukiuga atiriri 55 mundu ni munini 55 bado ni kijana tondu ni aderito miaka 55 ndogerita ithia derito ihura miaka 55 ni menini mena maiko njenga tukiona tuongerere yuke miaka 60 riu angari hauraini ne 60 na nie nawe manya no turakura no tugakinyia no tutuke kogo waje gwibanga pension no mundu uyu gwitwa parastatal chief ri ucio neo tutiramwikirira miaka munene wa kambuni cia thirikari na arafu mundu wina wathe tukimuhe miaka 65 niguo wakinya miaka 65 wina wathe ri riu no retire no ni turakirwo haha wa Njorogema andu aria maraheo mbeca urakora mundu akeo ginya ciringi 500 hariko andu manya wakinya mandatory 60 years mandatory retirement age ni 60 years yes wakora ati andu ni macokio wira gwa thirikari akiaheo ga chairman wake aga wa commission ni mahitia haya tantu coke page 1 nyo tuone bicha ha page 1 na gwirioka undu ndeheciria mwiroreri bicha no ikaratathi ka mbere ka Daily Nation ni ya governor wa West Pokot Simon Kachapin mena murunawe wa Elgeyo Marakwet etagwo Wesley Rotich murahuthira tumiti magavana ati ni andu maretha mathiketwo ndoro-ini mari kundu kuretwo Murukutwa in Kerio Valley ukinyeria riu andu 32 ni makuite na andu 20 matire maroneka thutha wa ituika kumana na burane na mwena uyu no ati aya ni magavana marahuthira ki tumiti guthikuria ndoro riu chuari twaria mari makona mundu ri na nona turonia ni ngomongo irago irano riu agikwa mwiroreri aya ni magavana urona hau na tumiti tuvaju magithikuria ndoro ati marute andu Njoroge wagithinji twaria ma ni bururi muthinu kana ni meciria ni thina we ha wa bururi uyu matigirwo korwo hahi na tinga kana macini irateithia riu marerorerwo ni kirinde giki magika atia na tumite haha imagine ona muhuri wa mbica ri arenda ha gutwira atia ana higo ndarigo na areto dataya matima hetia make muhuri wa mbica no sure twarie mari ni ura imagine governor okite na gatha karuthanju ati ni kuhonokia arahonokia mio rugama page 3 ni honguruga maite gukararia ni kwena mundu reto Angelina Juma Ogutu wa kuma kundu Kadeba village kuria CIA arenda thirikari muteithie arehe mwiri wa mundu wao uria woragirwo hindi no kurari na haro kuria Tanzania imagine
Tanzania tikwega tikwega na nitugukora ndeto icio gatheti ya The Standard uria andu maranyariirikira kuo andu aitu ni monetio ruo ni icio reke tucerie gatheti ino enge tuthie page 7 page 7 marekchara kana arutani university ni maronania dalili cia gucoka kirathi thirikari riu ni iguru riayo ni marugire ni megutekera kuriho na matina meri no makoiga atiriri ria mbere mambe maheo 80%. Thirikari tiwa na 20% yao tondu thirikari ndihokagwo muno ya mbere rute iria nyingi rita ria mbere pesa cia 77 billion lumakaga manegero 5 billion which is 80% fast. Yes macoke riu kibao giki gia tigara ri riu kio no meterere no mambe maneo iria nyingi agikoni megucoka kirathi no waziri wa githomo gwitwo Migoso Gamba aramerasha andu aitu tugutire na mbeca tikwega ikai uguo oya inuthu mwe 50 mucoke kirathi 50 yo ngiri na utumwethere mwaka uyu ungi riu twetere tukiona riri mekwiguana atia no mbunge ni rutete wira wayo kugeria kwetha kihonia kia mugomo wa ma university we no ndu ngorenda kuongerera hau acha tikidogo goda besoke page 6 hanini page 6 abuge maraiga John Badini amakugia wara turakoretwo agitwo athie kamiti-ini ya kigina kuria bunge akarega guka marauga riu ni no rwethenjwo tondu maraiga atire ona gote broad based government ire no nginya urute wira uria wi waku minister na igureke urute wira uria wi witu ni angatheirie muno kamiti ya mubunge wa Moro kuria wa Kimani niyo kamiti ya finance agetwo ndeguthie riu arerirwo atire ni Mheshimiwa Kimani badi twagwita ringi waga guka wathie na mbere na kunyarara kamiti ino ya mbeca cia muingi ni tukugonyitwo kana tukuhagure kana horo faini maundu ni matatu unyitwo uhagurwo kana horo faini tondu wigwitwo maita maingi muno na nduroka urajire niko kunyita ruthia eru goko ni kunyita ruthia na ndungimenya nyita ruthia niki arari mbere ya kamiti iyo muthenya wa ira Njoroge nanga kwa mbeca kwi uhoro tondu ri muthuru atarakire na mbue tori aria mana korwo hau kwa mbeca thie page 10 ni muwe Justin Muturi ni afutirwo wira wa Attorney General na ne gwathirwo igoti-ini gugituika ati ndafutirwo na njira iria yagireire na uria wahirwo wira ucio gwitwo Dorcas Oduor na kendahirwo na njira iria yagireire igoti nene ni rirateanirie cira ucio na rirauga maundu mau mothe mekikire na mutaratara uria wagirire kiwatho oguo Muturi eheririo uria kwagirire na Oduor agikirwo giti-ini kiu uria kwagirire no rathite igoti-ini cira uyu ratwaritwo ni atareke ngwire was filed by the Kenyans Dr. Magare Gekenyi Dr. Magare Gekenyi uria wa kuria na Ikuru riu watho raigire atiriri ithue turita majaji ni tuiga atiriri Muturi atigire wira na njira na mutaratara wa gutiga wira niwe weheririe wira-ini na ke mundu gwitwo Dorcas Oduor aheirwo wira ucio wa Attorney General na njira iria yagiriria kirumirira watho tondu Muturi it found credible evidence that the former Attorney General resigned to pave the way for a cabinet reshuffle. Yes. Na Oduor agikwo nomination, gugithio vetting na akiamurwo na njira iria yagireire. Haikoroka hau kianda. Ni honde. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni ngenu. Tondu ni gukoretwo na ngucanio kuria mwena wa Thika, kuria Makongeni. Tondu igoti ria maundu maria maturigiceirie na migunda ri iraigire it has suspended an order directing it to vacate Makongeni no riracoka newe ngine ya posta kuria Kiambu kwa ina migunda iri irarehagirwo thina thirikari ya kaunti kerode nginya ndungirogota mbeca cia stage tondu ni yakite stage migunda yo yeri thirikari ya Kiambu ni irarutite milioni 315 inegere poster ma compensate hena 4.7 acre plot iyo ile kama Makongeni na 1.5 acre plot Kiambu town na ina ajiri kwa hedi ya Waititu egetuo stage
riu Kiambu County Government ni racindire cira ucio. Yes. Ndio gocia ruona gavana ni ndire yahingurwo. Stage ndire yahingurwo. Stage njeru ri gocia gavana ya kumehingura. Nigetha nyihanyihia muhatikano wa ngari kwa county. Taigua haha. Unaona mugundo wi Kiambu house stage ni kemo na nuthu milioni 100. Ala ni raithi. Kemo na nuthu Kiambu milioni 100. We ni raithi. Kiambu kai kwagiria goro wate. Kire Kiambu town. Ho kore sire au ni handu prime. Na ndireta kiro kea murimo ka milioni 5 ndio natari goro. Dutengere. Agoke na maratathi mothe na niwikite due diligence tondu wene joni yoge ka due diligence na niwige thomithitio ni akahura haha uhoro wako ukirugura ndugura gota tamugateri agoro ina maratathi hiuka ho hi tondu ni ndamakate Kiambu town ikemo ni milioni 100 haya page 12 ni muraneganire ati IBC ndiroithia kura wega itiguo no tondu waiga milioni 1 niga kemo ni milioni 100 ugethi hara Kiambu road ru hare area ya quick mart igwo thindegua ri ni maya ni meri majomo 200 million okenda kemo ehutitie rami milioni antinyoneki ha urute ku IBC ni muraneganire Njoroge muno ati ndiroithia kura munene wa IBC etagwo Erastus Ethekon arauga me mutaratara-ini ni makahutia target yao gugikinyiria hindi ya githurano marenda ku register aikia kura ero 6.8 million thaici mandikithitie andu 90 kuringana na mathabu make ni mathiete wega na wona twari kithurano nini ciroka niguo IBC egwika kindu kiria tuo mass voter registration ruhende ni omenye kwena account yetu ndifa utareko voter registration tondu kwena ithurano cia ila MCA kana cia MP one wona ru ithurano ici nini cia thira ciroka mweri uyu turiri IBC undu cio ngi egwika ni gwetha Njoroge na Kamau imahe wira wa kwanirira andu moe kura maroga mena tukarani ward ciothe Kenya iwodi 1,450 guothe gutire handu matari na mundu ateithiririe kuoithia kura no mariga kira kiratuma ningi maekururia kana uhoro wa kuyakura wikururia ri ni gwikururia kwa kuheani kwa uheani wa ibande agacoka kauga atiriri tarugo ko kuito Kenya ri ni gwikia kura to nginya he mabũrũri it is mandatory Kenya to mwaka wikia to nginya bathe twagirwo kuona watho ucio na ithuĩ mundu the korona nginya yes ukona nginya uthurane nigetha riri taru hendo getwathurana Njoroge ri andu milioni 10 matiathuranire tiguo 2022 twathuranire andu igana by the way twathuranire andu milioni 14 aya kogu he andu milioni 8 matathuranire na maikaragwo guku andu milioni 8 toko nio matumire guthii guku bathire andu milioni 8 tutigo by the way watho ni urehwo gukorwo it's mandatory guikia kura no kuri mundu ethibitari ndoge force andu gukire mabũrũri maforce ni kuri go force no ndirona bata go force andu ge force mundu kuya kura andu ge force mundu thurangania ndoge force okay ha guthurangania cai but ni oimire agatuithania cira ni athia thuri uri ekwenda acha nigi ndikuona gitumi kia mundu atinde nyumba muthenya wa githurano acoke aji kuga barabara itirathondekwo ni kire ingenda ri warega guthurana ri utumie aigwa no taru ni huthu kore andu amwe manege na gaginya mitandao-ini ri matithuranaga ona matire kura no ithuĩ twokirie rucini tene tugithurana bũrũri ũkwenda kugia watho ati no nginya mundu agaikia kura kaguthurana ngo maita maigana tondu mundu akiri rimwe kwa miaka 5 ukio tuithanie ndego ici ya uthuri uri ukwenda nigetha uhote kumukinyira taru kire gitumaga one tukiuria ciuria rimwe twina maruru ni kuririkana ni twarire raini tugiikia kura kana tiguo muthenya ucio no uririkane tugithurana Njoroge ni ndikanaga wa tumire ha thaa 3 uthiete Githunguri no thuranagire Nairobi kuria uikaraga uthuranagire kuria uikaraga tuthi page 20 na kuria uthukumagira ndaigatire taru ni njikagia kura kuria ndaciarirwo Githunguri uthukumagira ku Nairobi yes wagiro ikia kura kuria urutaga indo kuria waciarirwo tuthi page 20 ni hodi kuria urutaga indo ikagiria kura kuo page 20 iroiga atia hena ndeto maita meri ici moiraria uhoro wa counties riu ni kunengerwo mbeca matuire metereire ciringi bilioni 70 na milioni 600 hakoretwo ngucanio gatagati ka bunge ino ya kawaida na bunge ya Senate na kwihura githuri
riu mbeca icio nĩ mekũneo na mũno imwe nĩ cia kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo Roads Maintenance Levy Fund. Nĩ makoretwo makĩgucanĩria mbeca icio rĩu nĩ ikũrehwo Njoroge. Koguo county nĩ megũkorwo rĩu na mbeca nĩgetha mĩradi ĩrĩa kwamĩte kwamũke. He kĩndũ kĩarehirwo gĩtagwo KAIPS na ndaciguaga na Waziri Kuria. No rigana KAIPS komo ciakirwo igĩtiganio nuthu. Rĩu kũrĩa ciatigarĩire rĩ kũrerirwo mbeca ciĩkĩrwo nĩgetha KAIPS icio irĩke. Baithe hau nĩ handũ hega. Koguo nĩ kũiguana na mataraiguanaga bunge na senate matiraiguanaga makĩria nĩ ũndũ wa ciringi bilioni ici 70 ciagĩrĩire gũkorwo ikĩnengerwo 7.6 billion ciagĩrĩire gũkorwo ikĩongererwo nĩ kuongererwo marongererwo gwĩ counties. Rĩu nĩ maraiguanire. Alafu county iria citarĩ headquarter rĩ nĩ kũheo mbeca nyingaingĩ marĩkie gwaka headquarters ciao. County iria itarĩ headquarters Kenya Njoroge nĩ Isiolo, Lamu, Nyandarua, Tana River na Tharaka Nithi. Nyandarua ndĩrĩ Karau. Gwakĩrwo tũtiĩtwarĩkia nĩ tũrabatara ona ithuĩ rĩrĩ Nyandarua the seat of power. Oh yes, tigũthiaga kuona gavana rũriĩ-inĩ mũikarage rungu rwa mũtĩ. Nĩ handũ hega, handũ wabici ĩronania wĩ county ya Nyandarua wĩ gwa thirikari. Na ũndũ ũngĩ ndĩracokire kuona ona mũndũ gwĩtwo tũthi page 23 mũndũ gwĩtwo Raila akĩrũĩrĩra ũhoro wa devolution rĩ endaga ũtongoria ũkuhĩrĩrie hakuhĩ ũndũ atĩ ndũrĩtinda ũkĩrora president igũrũ. Rarau president waku nĩ governor. Tũtanathi hau rĩ hauma ndeto ingĩ haha bado cia kũndũ gĩtagwo Makongeni. Makongeni gũkũ Nairobi ndikana nĩ Makongeni estate. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka andũ arĩa maikaraga Makongeni na Kenya Railways Staff Retirees Pension Scheme ũhoro wĩgiĩ nyũmba ici irakwo affordable. Tamenya mũcemanio ũcio ndũnarekwo thiĩ na mbere. Nyanake irokire hired youths marokire marathũkania mũcemanio ũcio. Ũrĩa mũcemanio warĩrĩrie rĩrĩ ũmenye andũ arĩa maikara nyũmba icio cia kĩrĩa arĩa maritaire maikara nyũmba icio cia reri-rĩ ni marendo mehere kana na rĩu nĩ kũrabangwo mũbango ũrĩa mekwehera na njĩra ihana atĩ ĩtondũ nyũmba icio ciarĩ cia original ciarĩ cia aruti a wĩra a reri. Yes. So it is now being alleged, intelligence reports that some members of the Makongeni Residents Association allegedly mobilized tenants and hired goons to disrupt the session. Borithi nĩguo maroiga tondũ andũ matirenda kuma nyũmba ici no iciragwo raithi mũno na ciarĩ ciao by the way. Cia reri wagirire waruta wĩra warĩkia rĩ mũndũ ũngĩ ningĩ okĩandĩkwo wĩra aikarage kuo. Rĩu nĩ irendwo icie nyũmba icio gwakwo wega mĩako ĩno mũrona gĩakwo tondũ karĩ kanyũmba kanini ka bungalow rĩ ka bedroom ĩmwe kana igĩrĩ rĩ rĩu nene hio igũrũ kwĩ andũ aingĩ. Rĩu arĩa maikaraga kuo nĩ mararega tondũ marauga cigwakwo ingĩ tũrĩhio goro. Rĩu marakomborete Nyanake ithũkie mũcemanio ũrarĩ harĩa Jogoo Road. Page 23 nĩ ũrĩa warĩ deputy president Rigathi wa Gachagua araigire atĩ megũtigĩrĩra nĩ mahũthĩra njĩra ciothe cia kĩwatho gũtiga nĩ mahota ithurano iria iroka cia mweri 27 wa November nĩ mweri ũyũ. Rigathi wa Gachagua mũtongoria kama kĩa DCP arauga makahata ite icio ciothe kũrĩa Magarini kũrĩa Naroko kũrĩa Marafa kũrĩa Banisa ite icio ciothe gĩthurano kĩu kĩroka mũng'ethanĩro ũrauga ũkahata ite icio ciothe nĩgetha monanie matirĩ na itherũ na monie a Kenya atĩ Ruto nĩ one term. Marauga ĩno nĩ rehearsal ya 2027 nĩguo Rigathi wa Gachagua araugire. Njoroge nĩ mwekaga rehearsal nĩgetha mwĩke kĩgeranio. Rĩu ĩno marauga mũkũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa mũkũ nĩgetha makahata ite ciothe 2027 nĩguo mũheshimiwa Rigathi wa Gachagua arerire mwandĩki wa mohoro. Bathe na mũng'ethanĩro nĩ wanjĩtie gũtiganĩra ite tarĩu Kalonzo Musyoka rĩ kĩama gĩake kĩa Wiper nĩ kĩreherire Mbere North kĩra support mũndũ wa DP kũrĩa Malava. DCP candidate Edgar Busiega nĩ arehereire mũndũ wa DAPK ũretwo Seth Panyako. Haya nake Wiper arehererwo kũrĩa Wiper areheria andũ kũrĩa Magarini na Naroko aratigira DCP. Mũndũ wa DCP ũretwo Stanley Kenga nĩwe ũkahũranĩra gĩtĩ kĩa Magarini.
nikio marigate me corona atino niko monithania nemere kunia a Kenya memo no me hamwe one na nĩ rihaso ya gũkahata 2027 tabe utiga nini tondu ndirona ngathĩti kĩnjĩra atirĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũcio kũranĩrĩirwo guo rĩ Fred Matiang'i wa Jubilee ndararĩ ho na Martha Karua wa PLP ndararĩ ho gũkĩanĩrĩrwo ũhoro ũcio Okay, ni gatheti ya andika. Ni gatheti turathoma ya Daily Nation ya mweri 5 mweri wa 11 mwaka wa 2025 page 23. Nio irauga ati mung'ethaniro ucokanĩrĩire gutigĩrĩra nĩ wahata itĩ ciothe cia ithurano nini iria ciroka arĩ rihaso ya 2027. Hena horo wa irua rĩire tukwa rũrĩrĩ ruo kabi. Nĩ ũrahũranwo mũno naguo hau ũguo. Kwena irugaine na muno riroka mathaine na ningathie by the way ndemurata muno wa okapi ni andu akwa mena igogona ina na muno riroka kuri I think na kajiando retwo ma cultural festival ngathi kuri anyama haya page 24 ri yes hena andu aria mathoma kanitha wa Catholic ri hena kindu kiragwetirwo kinene muno hau kando biu Vatican iregire atiriri Maria Thigi kana Virgin Mary did not save the world kwa ya maragiri atiriri kuligana na Pope Jesus Christ may have had words of wisdom from his mother Mary yati Jesus akirero ni Maria ri ni athikagiririo ria Maria aramwira but she did not help him save the world from damnation kogwo ri mudra wa honokirie ruriri kana wa gakenge ni yani drome ni Jesus alone saved the world says the new instructions kogwo kanitha ndigocoka kuga ati Maria mutheru irigaga Jesu niwe wahonokirie ki muhonokia wa kirindi ni Jesu noti Maria ni wathoretirwo but dirona haha this will create confusion and an imbalance in the harmony of the truths of the Christian faith. Catholics believe Jesus redeemed humanity by his crucifixion and death. Yego ni kanitha gatirikiti ati Jesu ni wahonokirie kirindi kana thĩ yothe na kwambwo mutharabaini. Church scholars have debated for centuries whether Mary, who Catholics and many Christians call the mother of God, helped save the world. Ni korana debate atiriri Maria ri ni tondu wa gukorwo enyina wa muhonokia ri kana ni ateithiririe handu o hothe gwika atia kuhonokia kirindi kanitha raigiria pana murugamo wa kanitha ni atiriri Maria ndari handu ateithiririe Jesu kuhonokia kirindi Jesu ni wahonokirie kirindi Jesu no kone athikagiria mataro ma nyina no ni wahonokirie kirindi tareke guthomera kaundu kihana githungu utwire the new Vatican instruction highlights Mary's role as an intermediary between God and humanity. Haya gwatika gatiriri Maria ri nona a Cristiano Catholic ni megatire Maria mutheru utuhoere ru niho hakugia na riri na confusion ya riri a Catholic ni megatire makenda kwaria na Jesu ni mageragira kwi Maria tondu niguo makenda ni wa Yesu uroka na njira ya Maria by giving birth to Jesus she opened the gates of the redemption that humanity had awaited. According to the Bible, Mary's response to the angel who told her she would become pregnant was, let it be. Hidira Maria aimerirwo ni muraika kiro ni akagia ihuria muoyo mutheru ri aigire ni gutuike guo let it be. Kurekia na page na he muthuri urakuire muthuri uratuika ho ni horo wa kimabururia mu dictionary no dictionary ocio ni ahurithirie bururi wa ni watumire ni gutuika ni architect wa haro ire yathire yahuranirwo kuria Iraq akaturekia na page 26 26 ndegetha ni gukore ndege njitikirie gukararia hanini president wa Tanzania ni ahenete mukana kuri andu a Tanzania uhoro wa kindu kiretwo riri sharing online images nona nomenye ni thironi mbica cia kuratukira kwena mbica ira nyagio cia andu makuite ara moragirwo ku hindi ya ende kurahingitwo riu araiga atiriri erite borithi na borithi makaruta mukana wa gutuma mbica mitandao-ini mbica cia kurehe wagagu na kimako ati tondu internet ni racokirio kwao mutikageria gutuma mbica cia kurehe wagagu kuri muingi wa bururi wa Tanzania anga ni ajiriria riu ningi ona gaikarire wega ithina hetithirio ri iyo
watu wengine wametoka kwa jirani nitoko makora tutakuingira gatheti ya Standard. Tareka turekie Njoroge gatheti no na page 26 cia KTDA. Ni hodriu. Kenya Tea Development Agency, good morning. Kube KTDA koretwo igika atiriri. Igikombanira maroni factory na factory. Tariu West of Rift Valley factories moete maroni ma 14 billion kuma kuri factories shire East of Rift Valley. West of Rift Valley ni nagoko ruguru na East nao ni nagoko gwito kana tiguo riu factory cia KTDA cia nagoko gwito ri ni cikombeire factory cia Rift Valley ciringi bilioni 14 riu marerirwo gutire hindege factory na factory ri kombanagira moda bia gukomberwo thifengi no horo cio twahithuririo ni PS wa agriculture retwo Dr. Paul Kiprono Rono. Rono ni akoretwo akiaria muno ni umuonete Rono Rono ni araria muno na araugire atiriri ni gugwikwa uthuthuria mukinyaniru wa maroni mothe maria moetwo ni factory cia KTDA. Arenda body imenye ni becha cigana ciana kombo ni individual KTDA factories twamwe ogetheikio gikombete bia cigana. Number 2 cia huthikire atia becha icio. Wa gatatu cioetwo kuringana na mawatho mahana atia terms and conditions. Na wa kana roni ru tha ici rurugamire bia cigana. Very good. Shirishi gisho kio thina cio no wathira. Ni tondu riri Kamau muoire mbeca cigana mwakombeire u no waheanire rutha na ruthi nu rukinyete hatha ici na muete rungu rwa mawatho mahana atia tondu kwina andu marakungeria ri angewara ithe icia na guku ikombete muno bia kuma na guku gutire hinde ngigithikia macani gakombera ki itinga ni gakombera riria ringi wenda runi thie bengi. Haya thie page ya we have commercial banks. Thie page ya the back page. Back page nona he mwiritu gada abe one we na njwire no mwiritu we na njwire uyo wakere QT oturuta wira nake uyo ni muthoni by the way ritarake ni muthoni muthoni yene did mwe QT ni muthoni QT ule wa Citizen an Njoroge oni muthoni QT ni ona no handikitwo maramwita Manchester United fan hadu hama mwite seasoned Citizen journalist FM presenter broadcast journalist. Yes. Haya ru an Njoroge yo ri haya ne muthurio ndenda unaona mundu ena gakofia uyu ena gakofia tago Nwankwo Kanu Nwankwo Kanu ri athakagira Arsenal no amuna hera na t-shirt ya yellow na haha ena t-shirt ya green kianda agithakira bururi wake wa Super Eagles wa Nigeria 1996 na ngolirikana yega muno ndakire mundu ure menya ri 1996 ri twakire high school 1996 ri Kanu agithama kirafu getagwo Ajax Amsterdam athie Inter Milan ri agikwo uthuthuria wa ngoro akimenyeka ena irima ngoro na agithinjwo ngoro undira wa sevira muturire wake na agicokereria kuhura mubira riu araiga atiriri ni okite guku bururi-ini wa Kenya na Neri Foundation iteithagia ciana kuhona murimu wa ngoro arauga atiriri trophy ria nene agiwa ahotire kana angihota tigo cinda World Cup kana guteithia Nigeria tondu mateithia ni mahotire World Cup ya andu ethi ya Olympics ya andu ethi 1996 kule Atlanta we ni guteithiriria mwana kuhotana na murimu wa ngoro iyo niyo ngerenwa ria agiwa nene agihotana good. It's a good thing Nwankwo Kanu ajiririe thutha kuhonio murimu wa ngoro kana Ngai kumuhonia murimu wa ngoro na njira ya guthinjwo teneri ni ajiririe foundation ile teithagiriria andu arĩa mena murimu wa ngoro. Thengio muno ngatheti ya Daily Nation tumekinyia hau mwera uria tugicokereria tugikia maitho kumuramura ngatheti ya The Standard ĩrĩa president wa Tanzania arĩtie na gĩthũri akoiga na tatafuta kila mmoja wenu twajie wega sikushtuka kuona watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita humu nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu na mtajua mimi ndiye amiri jeshi kuu na simba jike. Ndiye murodhi wa gike. Mtaamini nyinyi. Ndiye murodhi wa mutumia kutoka nchi jirani. Mimi ni simba jike. Mimi mtanipa nini mimi? Anipe nyinyi akina nani? Anipe nini Mkenya? Mwaka
umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia nginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inoro TV ndina gikeno muno ngikwira asanti sana ni gututwa session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari no ta gutugikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megi kuhotanirwo thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV ni Kenya Bros na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga kinyo wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shwa. 830,000 cash. Mogodoyo, 300 meters Kuma Canal Maru Highway. Kulewera Kahora. Deposit ne 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Vibone 0718 004455. Golden Dreams, title deed is our DNA. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Neguo kwegera na sikiza tune ya rwimbo ruru thimu-ini yaku hihinya *860*419#. Ririkana Inoro ni mushi wa aini all. Haya basi ndio sisi hao tukachambua gazeti la The Standard. Haya. Gazeti hili mtazamaji limeandikwa Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili. Na rais wa nchi jirani ya Tanzania. Sasa ni rais. Si rais mteule. Samia Suluhu Hassan ndio huyo amepigwa picha hapa, amevaa mavazi ya kijeshi. Nyonaka aragi ya kahora ahoreire. Ni utogoria ndo da githuri. Wewe sikustuka kuona kuna watu waliotoka nchi jirani na kuanza vita humu nchini mwetu. Nitawatafuta kila mmoja wenu. Na mtajua mimi ndiye amiri jeshi kuu na Simba jike. Nchi jirani no niliko. Ni ithwe. Tanzania borders Kenya, Uganda, Malawi, Mozambique.
ona Malawi kana Zambia ni bururi munene Tanzania. Tanzania ni nene ruri hawa waliotoka nchi jirani ni nchi jirani gani hii? Ni sisi. Ati wametoka nchi jirani igwa na kuanza vita humu nchini mwetu. Ati yetu raimile turautire bara. Wametoka nchi jirani na kuja kuanza vita humu nchini mwetu. Ndio turathiria guthoria bururi wene na kuruta bara kuu. Basi mtatafutwa na mtajua yeye ndiye amiri jeshi kuu na Simba Jike. Haya, Simba Jike ni muruthi. Simba ni muruthi. Na tiwajaba wagike. Na ni moruwe? Wa ucio ni moru muno muruthi wagike. Muruthi wagike ona ni guo hitaga. Ni urohutia mwana waguo. Muruthi ni wagike ni moru. Ndona muruthi wa mundurume ni kuhurwo huraciana na kuingata. Wa mutumia ni gucokereria. Na ni moru. Ni moru. Tukumenya we niwe u. Ha hena mundu witwa urari kuo Mukenya urari Tanzania. Ndauga mundu witwa tone wa bururi uyu na mundu wothe wa bururi uyu ni witu. Arathite maundu mothuria. He's a Kenyan researcher. Mararugamio ni jeshi. Marahurwo tero. Rege na rege. Ni kurutwo nginya nona mihuko ria rutagwo igakorwo mihuko comokete nanja. Marorio ni kimureka guku Tanzania. Mwina marwa magukorwo mwe guku. Tuge na mamathi 30 kama uniki uraturia. No guku uri andu matare guku maikara akiumia kimwe. Murahirwo ate marwa mathi kuthate. Mubati ukorwo guku wiki imwe. Koma ithe. Marakomithio ra miguru. Na macoka marekera micinga. Micingere ko. Maronererio uguo micinga. Hau na ndu gwithugumira kama. It was terrifying. Ndu gwithugumira. Nyu gwithugumira ugekoe na gathina ka mwiri. We. Riu ri abe otige tondu horo uyu urehete guoya kuri andu a Kenya aria maikaraga Tanzania tondu twina andu itu kuu mahuraga biashara. Horo uyu urehete guoya thini wa hospitality sector mikawa ni horo wa gendi. East Africa ni athukanio ni maundu ma Tanzania. Imagine askari jeshi wanavamia lodging. Police are under firm instructions Borithi ni mathitwo not to allow Kenyans to cross over. Matigetekeria andu a Kenya guthi Tanzania. Now we have nothing to feed our family since we are not getting goods from the other side. Riu tondu tutirona irio kuma mwena uria ungere tutire gia kwa ciana citu. Njoroge hold on. Na mutikague uru. Tu amwe mutikague uru. Tondu ni mauga tutigathie Tanzania ri. Tanzania kwena andu, Kenya kwena andu kuma Tanzania. Aige muno. Hau atia. Hai igwe. I have stayed indoors. Thoma the taura. Jikaire nyumba because if authorities find out you are a foreigner, especially a Kenyan, tondu thirikari amenya ndi mugeni na muno kuma Kenya, you risk being brutalized. Ne kunyarirwo. Ugu andu aitu Njoroge, huyu jirani president witu ako anataka tujue yeye ndiye amiri jeshi na Simba Jike. Eko munene witu ni kuhuro turahuro Tanzania. Ni kunyarirwo turanyarirwo andu a Kenya. President witu ako Njoroge atutetere aerewe watige gutuhura. Kogo na urumwe wa East Africa nduri na bata. Ona nike abunge a Kenya aria mwe Arusha nike mureka. Niki tutiyake uthagira mitandao itu kurumia Tanzania fiu. Tutana kethie kuo kweka. By the way, abunge a Kenya aria mwe East Africa nike mureka kuu. Nitenda kuigwa statement. Yes, Mheshimiwa Kanini Kega. Mheshimiwa Maina Karofia. PS wa maundu ma East Africa etagwo Caroline Karugo. Ona Winnie Odinga. Ona Winnie. Nike mutari murari andu itu ni kuhurwo marahurwo Tanzania. A Kenya marakomithio ra miguru. Morotetwo na micinga. Runona major border post nona kuri gwethe buri wa gutanya Tanzania wikiritwo thigari nyingi muno nigetha makagia andu. Njoroge gugikwa maundu macio mothe ri ndenda wone Kinaya tathie page 5 wone Kinaya ni ki Kinaya ni irony. Deputy President witu Kithure Kindiki eko na maikarete hana president uheto gitio muno etagwo former president Jakaya Mrisho Kikwete. Deputy witu ni wendenda kumurika Kindiki eko igongona-ini ria kuhitithio uyu urora ni atia mundu witu ona haria kato Professor Kindiki niki Akenya ni maragio mathi ku na ni urari kuo. We want a statement. This is an assault on Kenya's moral authority.
in regional affairs. So Dr. Professor Peter Kagwajarato iratiriri. The move by President Ruto to send Kindiki to President Suluhu swearing in ceremony may be viewed by Tanzania as a lack of endorsement. Nanyita? Nego kidirwa. Asha, nekuga atiriri. Ai, ona tondu mwe kogwo jirani ri. O jirani wedano okarato mire munini wake. Kugo it's a lack of endorsement. No kendekere, tujoke monaka ni nito ni deru ore. Haya, igwa uri age maroiga wo ye. Kaka datho manege guthukia. Oh no. Ate some observers say Kindiki has been reduced to an errand boy. Oh, errand boy. Oh, ima ate Kindiki atuke errand boy. Sent on controversial missions. Daratoro kuria kwega. That risk damaging his public image. And they question how a lawyer of his international standing could attend a ceremony critics claim legitimized an election that in their view never took place. How Professor Kindiki ne raharire kweli? No agire kriatena ne gutumwa tumu. Kindiki was simply following protocol and respecting his boss. Agire kriatena twari ema na niwe rothie. Critics argue that President Ruto's decision to skip the swearing ceremony and send his deputy was a calculated political move. Haya, ni ajiona keni. Hali. Ya mombi. Hapa iko maneno. Detori. Mwirori Detori ha. Na matietagia muno andu ona makiandika ndikwo guku gathiti-ini. Hali. Atera tumitwo nundu wa tondu riri kithurano giki ri andu othe marogo itirari kiega. Ona tiga uguo Mutanzania ri araiga atiriri Kenya niyo ratwarire vurugu kuu. One ucoke we uthie kuo swearing in. Ona we hadu ma president mama bururi mangine marathire ithuĩ ri ni gutumana turatumire munini. Detori ha rugama page 10 wa githenji tondu Detori ha riu ri thirikari irauga ni guka gututhomithia page 10 uhoro wa mogaruruku ma riera uria riera riacenjirie nigetha tumenyera tuguikarania na mogaruruku maya na kwihariria nundu wa ing'oki cioka tuguturonire West Pokot na Elgeyo Marakwet. Minister wa maria maturigicerie tagwo Deborah Baraza arauga ni tuguthomithio ithuothe ginya uria tubati kurora maria maturigicerie miti handwo kuria fatie kuhandwo na andu mwime kuria matafatie gukorwo magiikara tondu ti kundu guothe kuombetwo gwa guikara andu heko gigutari ku andu haya rimwe ni tikara ginya kundu gutagire gukorwo giikaru ni kundu utagire gukorwo na micie riu kundu ta gukura tuika o njorogeri kwagire gukorwo kukihandwo miti niguo aitha niguo. Page 16 niko hapo Kamau Kiambu na kai Kiambu ni murakena ni muratwarithio wega maundu manyue tondu taru haha ino horo wa stage ni ukoretwo kigia andu aingi muno hakorwo na stage Kiambu gutira na stage ire yakitwo ri na yakirwo hindi ya Waitituri korwo na ngucanio ya uhoro wa mugundo ucio ni wao na ugatega poster na thirikari riu horo ucio ngate ni urathirire riu ni urathirire igoti rirogire Kiambu county ithie na mbere na kurugamirira thiteji icio Kagwa kurati kire thirikari ya county ni rikitie kuriha poster mbeca ciao mugundo ucio rugukorwo wi wa county na ni kweli Kiambu town na Thika kuri ni gwa county government ni kwa governor riu hau kianda ri ni wiriga turari na ha tukiuga ati he mai ma farafara ya keni hama ya kafarari ni monereirie mai migunda-ini ya andu riu ri ni kuria Nyonjoro raneti gwa Kamau kuni gwa Kamau ala neti kumbe niyo mena mahitia ndikimeka raia niyo ina mahitia na rimwe niyo wega tugathikagiriria miena yothe raia niyo irimite nginya bara ihadite thara ta githunguri riparian macoka makauga ati ni kurafuradi inyue andu a Nyonjoro ni inyue muhitetie ni inyue murari makuria mutagirwo kwa mukirima ni inyue muigirite kwa Kenha Ken handihititie Njoroge na ni wega tukaragia uma na ndeto twaheo inyue andu a Nyonjoro ni inyue mwena mahitia
niki gituma arimu tukona muingi totakora ona mahitia ona muingi ukihitagia heni rimwe ne kuma tubure magathirikari no ni muingi na mahitia nyonaga rimwe tugitetera muingi tukariganirwo nao ni mahitagia yes Njoroge raia nä hä tagio nayo na tarä u kå rä a raneti nä raia ä hä tä tie na nä wega kå mera tarä u arä aya amwe ta må ndå gä two Wairimu wa Kĩng'ori araigaga marigå make kä ndå 1000 nä makuirwo nä flooding nake må ndå gä two area coordinator gä two Peter Kirago nake akaiga atä nyũmba 200 na andå 1000 nä mahotithio nä å horo å cio wa Kenha tondå maĩ macokire na bara no nä andå makä barabara kana magathukia barabara njĩra cia kũgera kwa maĩ tarä u hä ndä ä rä a maĩ magacoka mũgũnda tarä u hä ndä ä rä a må kwaga thitima nä tondå wa transformer kũiywo rĩ nĩ Kenya Power ĩna mahĩtia aca no rĩu rĩ nĩ ti kuga thĩinĩ wa itũra rĩa nyurĩ na mũici nĩ mumbũraga mũici ũcio rĩrĩa wathiĩ wakora mũndũ agĩthũkia bara rĩ nĩ waragia wakora mũndũ akĩrĩma bara mũndũ agĩthũkia bara kwaura rĩ maĩ megũthiĩ kũ tarĩu matawa maingĩ mũno mekĩrĩrwo ma solar nĩ gavana wa Kiambu wa Matangi marekĩrĩrwo matiraiyĩka no meho mekĩrĩtwo mbere nĩ mairwo mothe mairwo no na ithuĩ nĩ mũingĩ nĩ ithuĩ ekĩrĩrwo koguo na ithuĩ mũingĩ nĩ tũhĩtagia marekĩrĩrwo thaa ici rĩ gĩtingĩiyĩka kĩigũrũ mũno kĩigũrũ arabu gĩakĩtwo ũndũ ndũngĩiya no ithuĩ tũhĩtagia tondũ ti andũ moimire Uganda kana Tanzania kwa jirani moka gũkũ gwitũ no ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũthũkagia indo iria tũrathondekerwo maũndũ marĩa tũrareherwo gũtirĩ hĩndĩ mũngĩrĩma barabara mũthũkie barabara ũcoke kuure maĩ metware Indian Ocean nĩguo no marĩ mũnyarira no he kĩndũ ngwĩcirĩtie kĩgiĩ ũhoro ũcio wa Kenya Power nĩ ĩkĩra indo citangĩiyĩka na ĩmenye ũrĩa cirĩ protectagwo tarĩu ingĩkĩra gĩthĩ gĩkĩ hau handũ hena transformer mũndũ angĩhota kũgera hau igũrũ no nginya yuge nĩ kĩrĩa no nginya ndũngĩkĩrĩra andũ mwaki ũguo tũnine no nginya yuge nĩ kĩ meka hau nĩ ndĩronire kĩrĩa no ĩtũme mwage thitima ndinoho kadinoho tu peke yake ngĩkate waya icio nginya Kĩgogo harĩa kĩrigiti makĩaga thitima kwĩciumĩgĩre ũndũ wa Kĩgogo kĩahutirie waya transformer ĩkĩhĩa yagũthanire ta ngwa nĩguo ndĩaragwo nĩ macaria haya tuma Kĩgogo na transformer Kĩgogo gĩtiagĩcirĩtie hau nĩho kĩrĩa gĩgũtua dining table kĩrĩa yahuria manyama kũrĩa ona gĩgoka kũrĩra hau kĩigua karugarĩ nyona Kĩgogo ngamakai hĩndĩ nona nyama ici irĩagwo cia nyama icio cirugagwo na rũgĩo taũni-inĩ tumĩte kĩbarũa handũ twarĩmaga gũcimba niĩ ngĩgũra kagũragwo kĩbaũ ngĩgũra gakwa wali ndakanyita magĩkĩhĩtũka nako kondi mathagu kana gwĩ kũndũ kĩngĩtwarwo borithi Kĩgogo ningĩ agĩthitangio korwo nĩ tene rĩ ũngĩa Anjĩrũ mahuhaga Kĩgogo kana ethaga njigua kĩahuhaga ũgĩkagwa ũngĩa kĩhuhire ũguo gĩkũcokeria nyama mwete ndĩ mũgaciko anyway reke ngwĩre but ũguo raiga thitima Kenya Power he ũndũ ĩngĩka ĩthondeke ũndũ atĩ mũndũ ndangĩhota kũiya transformer you know tondũ rĩrĩ njĩra ĩmwe nene ya kũgitĩra indo ciaku nĩ gũthondeka atĩ nĩ kũgirĩrĩria nĩ gwĩkĩra anti theft ĩni atĩ harĩa wekĩra rĩ hena nginya CCTV no indo cia mũingĩ rĩ itibati kũgitĩrwo ĩni tuiyaga nĩkĩ tutakĩrĩ andũ ega tũthũkangagia indo nĩkĩ we are not good people ndũramenya ũguo tũtirĩ andũ ega tarĩu ndĩronire Kamau ambe na tikũkũritinia ambe ũrore wone ũngĩnyitwo hĩtĩtie hĩtĩ rĩa traffic ndũrenda gũkua mũrigo ũcio wenda kũhũrĩra mũndũ ũrĩa ũĩ in fact Njoroge he mũndũ ũĩ no nyita no nĩwe wehia na ndũrenda gwĩtĩkĩra nĩ wehia yes haya ũrenda mũndũ ũngĩ akue mũrigo wa mehia mako akũrute tarĩu ndĩronire handũ barabara ĩrakwĩra aramio wega mũno harekĩrwo ngiriro mwena ũyũ na ũyũ ici cia kũgiria kĩrĩa thutha wa kiumia kĩmwe cirarĩ ndute no raruti na nĩ handũ horu reke ngwĩre nĩ harĩa kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩũ ti hau mbere ha nona ũkiuma Kamĩtĩ kona ũgĩthiĩ Tatu githĩ atirĩ karũĩ hau nĩgetha ũringe mũrĩmo ũcio wĩtagwo atĩa Rũturo rũĩ rũrũ tũtahama gwitũ mũciĩ wĩtagwo Kamĩtĩ rũĩ rwa Kamĩtĩ na ngũcia hiyo naho nĩ harĩ kĩaramio haramio hathakare hoke wega nyamũ ciakĩrĩtwo mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩ cirarutwo kũ ngari ngĩhĩtia mũhĩtania kũgwa wagwa rũĩ kandĩrahĩtirie ha nĩ ndĩ mũgũnda na hau thiaga kũrora
yani maundu mangi ukarigwa atiriri twikaga uguo ni kicwari ugakora tari haha ngara hekirirwo kiwaya gatagati ga bara nigetha tukihuthire ndaraca no hathondeketwo mianya mundu mugima biu urona agikunga ngwira ironi ng'ombe cia mathaito ni ciuraga uko tauni cigeraga iguru no mundu mugima wina hakiri arenda urona mundu na murigo agikunga na hau menya ngari thia milioni kwanja rucini ngari thia milioni tuthukangagia niki indo iria tura mabururi mangi niguo guikaragwo acha turekeria hau sawa nigetha tuguthuke Kigumo ni tukorwo na twina mubunge wa Kigumo etagwo Joseph Kamau wa Munyoro niwe tukorwo nake ithaa riri nigetha twaririe maundu ma uteti na maundu macio turona makiario ri mamwe ni njoni ya gucokia munjuririe kiuria kimwe tu ndomira kile ni guria kiuria kimwe tu kiariri kia urumwe wa atongoria a Kirima urumwe wa atongoria a Kirima Unity of Mount Kenya na muno atongoria aitu tondu Njoroge ndathikiriria ri ni ndiraigwa ndina kiha ngoro-ini kuona miario ria atongoria maraikaniria muingi-ini na kuri na mbere ya ciana marenda tuthome ki kuma kurio urumwe wao ngona we wa bata muno sawa kama kiu nikio na ngomba kukuria mheshimiwa wa Munyoro tumita Kamau wa Munyoro riu ndio ritwa yake by the way asante Kamau wa Munyoro ni mubunge wa kuria Kigumo wa guthurwo kabisa asante